Turareria Dallas tauni ya Embu Ephantus Mukundi na muciĩ wake mena meciria mengi na kĩeva kũrĩa mwana wao angĩkorwo arĩ kuma aura mĩaka 2 mĩhĩtũku. Mukundi agatarĩria tarĩki 22 mweri wa gatano mwaka wa 2022 nĩrĩo amenyire mũriũ wake Elias Kinyua nĩũrĩte kuma thukuru wa sekondari wa St Peters Kiagogo mwena wa Chuka na mũrutwo wĩngĩ kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ ĩrĩa avũrirwo nĩ mwarimũ wa kĩrathi kĩrĩa athomagira. Ngĩrwo nĩ mwarimũ atĩ mwana ũcio ndaronekana cukuru ma ciana igĩrĩ. Rĩu ciana ino igĩrĩ ngĩũria mwarimũ mbĩke atĩa, mwarimũ akĩmbĩra mboke cukuru na akinya cukuru akĩmbĩra atĩ nĩenda kũmbĩra mbuatĩrĩre ciana icio menye bara ingĩkorwo irĩ ati nona Elias Kinyua ni mwĩra acoke cukuru. Ngĩũria mwarimũ nĩ mabuatĩrĩra kũ na maraĩ boarding gũkũ cukuru. Akauga ciumia igĩrĩ thutha wa kũvũra ripoti ya kũra kwa mwana wake stesheni ya borithi ya Chuka nĩ watuĩkire kũvũra thimũ cukuru kũmenya kana mwana wake nĩ ũcokanĩtie no atĩ akĩmenyithwo ndarĩ acoka no kũrĩ ũguo mũrutwa ũrĩa matorokete nake thukuru ai mũcokanio na kuga mathiĩte Kayole kaunti ya Nairobi gũcaria wĩra. Na uga kamvũrĩre mwarimũ thimũ nĩ mũria kana ciana no ikorwo cienjoku cukuru. Ambĩra kana kamwe nĩ gacokire cukuru atene na kana gacokire cukuru getagwo atĩa Morris Mũrĩmi. Morris Mũrĩmi nera mwarimũ nĩ anengereke mbaria nake na thimũ nondo nĩ baraca nĩ mũria matiganĩre kuna kana kau kengĩ getagwo Elias Kinyua gakwa. Ambĩra atĩ nĩ wakauria maraĩ Kayole Nairobi Gĩkomba gũcaria wĩra. Mageria make magũcarania na mwana wake mwena wa Kayole nĩ matuĩkire makũvũra mathiga nginya ũmũthĩ no atĩ ena ciũria nyingĩ ũrĩa mũriũ wake aurire na ai mwendu mathomo na ena kĩroto gĩa kũruta wĩra thĩinĩ wa mbirarũ cia KDF. Nathi Gĩkomba na thiũrũrũkire kũu wiki 3 ngĩraraga nja ngĩvangagĩrĩra mbica cia mwana gũkũ rũthingo ngĩũthie ngĩũria OCS wa Kayole kana no akorwo ai mwonu mwana ũyũ na mbica ĩyo akĩmbĩra mwana ũcio ti mũmonu. Ũndũ ũrĩa mũvecaga kĩagago nĩ gũkorwa nĩ kũrĩ na andũ mamũvũragĩra thimũ na kũmwandĩkĩra ndũmĩrĩri cia SMS makĩmwĩra nĩ menderwo mwana wake na angĩkorwa nĩ ũramwenda avicane kĩgĩna kĩa mbeca nĩguo atuĩke wa kũrekererua. Mwana ũyũ nĩ njokete ngatũmĩrwo message thimũ ngambĩrĩria kwĩrwo atĩ mwana no wendirwe niĩ nĩ mwenderie mwana atĩ na mũndũ ũrĩa wendetie mwana ũvetwe mbia nĩ mũnyite nĩ mwĩra acokie mbia njokerwe mwana wakwa. Rĩu nĩrauria nĩ mbũria ũũ na thiĩ cukuru marambĩra matize na uria mũndũ na message no ũrĩkũ wa kwenderia mwana arambĩra atĩ ndia kũmũcumbũra. Agatarĩria nĩ ũtete mwĩvoko nĩ tondũ kuma rĩrĩa ambĩrĩria gũthitanga kũra kwa mwana wake kwĩ mvunge cia ũgitĩri na ũtuĩri wa DCI ũtirĩ ũteithio mwana mũvaa. Kijana anataka kusoma, ananiambia yeye anataka kusoma. Aitwa Elias Kinyua ama Fabian Kinyua. Ananiambia yeye anapenda shule, akimaliza tu shule nimpeleke jeshi. Anataka sana kusomea huko. Sasa nashindwa, mbona wataki kusomeza yeye wanakuja anamuviza kwa wengine? Na hawezi lala nje hata siku hata moja. Sasa alilala kabisa. Hii ni miaka 2, hii ni ya 3 inaelekea na mtoto alikuwa boarding. Serikali mbona haiwezi chukua hatua? Ishike huyu anatuma hizi message na ndiye na mtoto. Mimi siwezi mfikia, niko mbali na yeye. Anduri Vakameme TV ni mwana wa Dallas kaunti ya Embu ni Beta Dennis Fundi.